Ngĩenda tũrĩkanĩre nawe na ndoka ndĩ na mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa. Haleluya. Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Haleluya. Ha, ha. Igũrũ na thĩ nĩ nene mũno. Baba na waciũmbire na kiugo kĩmwe, mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Baba, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa. Baba, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Etagwo Beni Githae. Etagwo mpendwa. Haleluya. Irio njega nyonaga ikĩrĩo. Atĩa atĩa? Ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũrĩa tacio. Atĩa atĩa? Rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ithuothe tuge. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Atĩa atĩa? Haleluya. Haleluya. Atĩa atĩa? Nguo njega nyonaga ikĩhumbwo. Atĩa atĩa? Ona niĩ ngaigua nderirĩria. Hey, hey, hey. Ona niĩ no nyende kũgĩa tacio. Atĩa atĩa? Ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo. Baba, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ithuothe tuge. Maya nĩ mabataro makwa. Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Hey. Maya nĩ mabataro maitũ ithuothe ma. Nĩmo. Oi! Mwathani tũhingĩrie ma. Ngari njega nyonaga igĩtwarwo. Ngari njega. Ona niĩ ngaigua nderirĩria. Atĩa atĩa? Ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, ngĩtwarithia ngauga gorogocwo. Ĩ Ngai, ĩ Ngai, ĩ Ngai. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Tũine. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Aya! Ĩni. Mabataro, mabataro. Ha, ha. Hurũkĩte ngauga gorogocwo. Ĩma Mwathani. Ndũnyihanyihĩirwo. Aya! Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo. Ona niĩ ngaigua nderirĩria. Atĩa atĩa? Ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, Hurũkĩte ngaiga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ngai wakwa. Maya nĩ mabataro makwa. Atĩa atĩa? Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Haleluya. Ĩni ũguo Ngai. No nyende Baba. No twende Baba. Haleluya. Etagwo Beni Githae. Haleluya. Haleluya. Twende hivi. Haleluya. Haleluya. One, two, three, kamata. Yeah. Ambe nĩ gĩthae. Mwenyewe. Eh? Ĩni. Maya nĩ mabataro maitũ. Na Ngai nĩ ekũhingia. Na nĩ woka. Na nĩ ndoka. Eh, reke na Ona wĩcima. gũka ndũĩ no mabataro mahingia. Oh my. Tondũ mũkwĩranĩire na mũtikũmenyaga kana nĩ gũkũhinga. Nĩ ma. Makĩhingio. Na Ngai nĩ ahingia. Na Ngai nĩ ahingia. Ndũmere nĩwe mpendwa. Nĩ niĩ mpendwa Ben Githae mũndũ wa DIC na ũmũthĩ ndĩ kĩgoco-inĩ gĩa Kameme. Hallelujah. Kwĩna Martin wa Janet. Rĩu ti nĩ ũcio. Andũ megũgweteire mũno nginya Facebook. Ehe. Postira tene mũno ndaiga Ben Githae mũndũ anakuja. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ anjĩra warning. Ĩĩ. Anjĩra ũmenyerere Ben ndakaine tano tena. Haha. Ndakĩmwĩra no wega no tũgũgĩthiĩ. Ũngĩkona itegũchongo Eh. rĩu ũcio ti mpendwa. Eh. Mpendwa atwaranaga na kũrathima andũ. Yes. Agatwarana na gũkenia andũ. Yes, yes. Na gũchongoanga ũguo. Na heshimua nĩ aingĩ mũno mĩtambo-inĩ. Ona mheshimiwa wa Gatanga rĩ. Wow. Nduati akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũgwetereire haha mũno mpendwa na mũtumia wakwa othe me mĩtambo-inĩ. Na nĩ ũcio nĩ mheshimiwa wakwa. Ĩ, ngĩũĩ ũguo. Tondũ nyumĩte Gatanga. Umĩte Gatanga. Aha. Koguo rĩu kwanyu Gatanga nĩ represented. Ndakũra nginya nĩ mheshimiwa Na nĩ MP. MP mwenyewe. Thank you. Thank you. Rĩu nĩgetha ũtũnengerie kĩgoco wega. Ĩĩ. Wega wega wega. Ĩĩ. Ndona rĩu nĩ weharĩrĩria. Na waigua rĩu ndĩ kuo. Nĩ woka na oof. Ĩĩ. Na ndamenya Ĩĩ. rĩu andũ othe mamenya mpendwa ahana atĩa Ĩĩ. na wĩini ũgũkorwo ũhana atĩa. Ĩĩ. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ũtwandĩkĩre message kũrĩa guothe ũratwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ thahabu nĩgetha tũrĩhe thirĩ ũyũ. Ngwĩraga kambuni ta ici onawe wĩna yaku hau mĩrehe haha tondũ kambuni ta ici citũmaga wone program ta cigĩthiĩ wega. Ũguo rĩrĩa wona twarũgama tiga kũhiũkĩrwo. Tiga kuga eh na eh nĩ atĩa onake akĩarĩria ũguo eh, nĩ atĩa. Haha nĩho maũndũ magĩrĩire nĩgetha tũgakĩrĩaga na tũgakĩhumbaga na nĩgetha tũgakĩrĩhaga thitima ta ici na andũ ta aya na mĩtambo ta ĩyo ĩgagũkinyĩra wega tondũ ũngĩkorwo gũtarĩ na kĩndũ gĩkĩ kĩraingĩra rĩ mĩtambo ta ĩno nĩ ĩgũgũkinyĩra ũikarĩte hau ndĩngĩgũkinyĩra ũguo tũkĩrĩha mbirũ ũgakena ũkaiga hĩ kũndũ kũu nĩ kwe Nĩ kwega. nĩ kwega nawe wĩna kambuni yaku ndũmĩrehe ngakũririkania ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Land Limited ngakwĩra aya nĩo andũ arĩa bũrũri wa Kenya matongoretie na gũkorwo makĩendia mĩgũnda ya bata mũno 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 buroti njega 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 noru ya bata na magakũrĩ na bei raithi mũno tondũ marendia na 125,000 na magakwĩra deposit no ũke na 50,000 na woka na 50,000 ici ingĩ wonio buroti ũkũrĩha kahora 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 na ta thikĩrĩria oro wiki nĩ matwaraga andũ magakwĩra wĩrorere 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 ũguo nĩ kuga andũ arĩa othe marahũrire thimũ nĩ marathire na marona na nĩ aingĩ marambukire reke ngwĩre andũ marĩhĩte reke ngwĩre ũguo we ũcereirwo hau ta maka wĩribaribe ma wĩribaribe wĩigĩre gaburoti gatanathira ta thikĩrĩria Dhahabu Sky Garden ĩ gũkũ maraka kwega mũno mekĩre rũthingo na ũkĩingĩra gwaku gakorwo wĩna security reke ngwĩre andũ aya mathondekeire andũ maũndũ mega ĩ nĩ kilomita 10 tu nĩgetha ũkinye Rumuruti highway kũng'ethanĩra na kũng'ethanĩra na handũ hetagwo Olpajeta kũrĩa ngwĩraga kwĩroragĩrwo nyamũ ciothe njomo ciothe njega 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 cikoragwo kũu na reke ngwĩre kũndũ kũu nĩ kũrigicĩirio nĩ security njega mũno ona jeshi ya bũrũri ngwĩrire wega ĩtũinagĩrwo kũu jeshi ya bũrũri wa Kenya ĩgatũinwo wega mũno mũno kũu ona nja ya bũrũri matwaragwo Nyanyuki tondũ nĩkuo gũkoragwo gwĩ kwega mĩkawa ĩrĩa mĩnyoroku reke ngwĩre ĩrĩa ũigua ya classic kana tege Ben Githae mĩkawa reke ngwĩre ĩrĩa mĩega ĩtũmĩte tũhoreru gũkoragwo gwĩ kwega mũno kũu Nyanyuki Nĩguo. na reke ngũtarĩrie kũndũ kũu buroti ici mũrenderio kwĩna tĩri mwega we mũrĩmi wendete kũrĩma we wendete gũtuĩka ĩ mũrĩmi mwega ũhande tũthoroko twaku ũhande tũminji twaku kĩrĩa gĩothe ũiguaga no ũrĩme mũgũnda ũyũ no ũrĩme reke ngwĩre tondũ nĩ mũnoru wega mũno na thikĩrĩria ngwĩre kũndũ kũu nĩ kũrigicĩirio nĩ waki mwega mũno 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 na jeci cia bũrũri na maũndũ mothe makagĩra ta reke ngwĩre oya namba ĩno ũmahũrĩre thaa ici thaa ici mahũrĩre mahũrĩre nĩgetha mwaranĩrie nao makũhe detail ciothe ciothe na makwĩre rĩrĩ no mbuke mũthenya ũrĩa ũgũtwarwo nĩ 0 7 1 1 0 8 2 1 1 0 njokere namba ĩno 0711 082 110 andũ aya megũgũtwara na werorera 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 makwĩre rĩha kahora kahora na andũ aya ngwĩraga na ngwĩraga ndĩ nama andũ aya ndirĩ ndaigua siri kana sere kana ndirĩ ndaigua hu kana hi atĩ kana nĩ matunyĩte mũndũ aca aya na nĩ ehokeku aya na nĩ reke ngwĩre mũthingi wao nĩ wa ũkristiano andũ aya moĩ thahabu wega Matiendagia tondũ rĩera. we rĩ njĩ Ben ũmoĩ Ĩĩ. matiendagia nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa Rĩera. Yeah? Ĩ nĩ andũ a bata mũno aya na manaheo nginya ngerenwa bũrũri witũ wa Nĩguo. Kenya. Ĩĩ. Wow, reke ngũririkanie kaũndũ kangĩ ndĩ nako haha kega mũno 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 nĩgetha Ben Ben ndĩrona no No matiz. Ũreka atĩ wow, ndĩmaririkanie atĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo yaku, nona thimũ ĩyo wĩnayo, thimũ ĩyo wĩnayo hau kwambĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, no ũkorwo ũgĩthoma ngathĩti. Ngathĩti ĩno ĩtagwo People Daily. Reke ngwĩre, ngathĩti ya People Daily no ũkorwo ũkĩmĩthoma kũgerera thimũ-inĩ yaku, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno mũno mũno, nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga bũrũri ũikaire atĩa, bũrũri ũhana atĩa, biacara ĩrũgamĩire ha, maũndũ ma siasa makinyĩte ha, ona maũndũ maingĩ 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 maingĩ. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩtongoretie bũrũri wa Kenya. Na ta thikĩrĩria, ngathĩti ĩno wĩna thimũ thaa ici, wĩna thimũ thaa ici, no kũhihinya ndemwa ĩ haha ngũkũnengera wone ya downloadĩka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na to nginya ũkorwo na app o yothe, na to nginya atĩ ũgĩthoma ngathĩti ĩno ũhingũrĩre data. Ah, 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 ah. Wa download, bata nĩ thimũ yaku thaa ici ũkĩmĩ download ĩkorwo na ciringi 10 peke yake, ciringi 10, ũhihinye namba ĩno ngũkũnengera thaa ici, ta hihinya, ta hihinya nĩgetha wĩrorere kana wĩiguĩre kana wĩthomere maũndũ nginya marĩa magakorwo kuo rũciũ, marĩa megũkorwo wiki ĩno yothe ngathĩti ya People Daily ĩgĩkũrehera. Hihinya thimũ ĩno hash five five zero, hash 550 star 4 hash. Kende mĩcokere o rĩngĩ nĩgetha ũmĩnyite wega, hash 550 star 4 hash. Wahihinya ndemwa ĩyo, bata nĩ thimũ yaku ĩkorwo na ciringi 10 peke yake. Thimũ ya People Daily ĩrĩikaraga hau ũguo na ũgathoma maũndũ mothe ma bũrũri witũ wa Kenya. Na ũhoro ũyũ wareherwo nĩ ngathĩti ya People Daily manyitanĩire na Safaricom, maũndũ magakorwo magĩrĩte. Rĩu Ben Githaa, eh? Ĩĩ. Eh? Ndacoka. Nĩwaigua ũhoro? Ndaigua. Nĩwaigua ũguo kwĩna mwago? Kwĩna mwago gũkũ. Nambe njikie kagathĩti gaka haha. Ĩĩ. Rĩu maũndũ maya ndĩreciria mokage thimũ-inĩ arĩ guo. Ĩĩ. Nĩgetha maũndũ magakorwo me mega. Nĩguo. Karibu. Mwana ngĩenda kĩndũ he ithe. Atĩ atĩa? Etĩkĩtie atĩ ndangĩaga. Ona nĩ njũĩ ndingĩaga. Irathimo wĩnacio ciakwa. Irathimo ciakwa. Baba Kĩrĩa ndĩrirĩirie. Wĩ nakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩ nacio ciakwa. Ũkĩra wambararie Jehova. Hallelujah. Mwana ngĩenda kĩndũ he ithe. Atĩ atĩa? Etĩkĩtie atĩ ndangĩaga. Ona niĩ njũĩ ndingĩaga. Irathimo wĩ nacio ciakwa. Irathimo ciakwa. Wĩ nacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo. Ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩ nacio ciakwa. Hallelujah. Piga makofi kidogo. Hallelujah. Irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ. Ah, ah. Nake ithe nĩeraga mwana kekĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩra terere irathimo wĩ nacio ciakwa tũine irathimo ciakwa wĩ nacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩ nacio ciakwa. Hallelujah. Gũkũ nĩ Kameme TV. Ũyũ nake etagwo Ben Githae mũndũ. Mwenyewe. Ah, Mpendwa. ah. Mpendwa, mpendwa. Merirĩria me ngoro-inĩ Baba. makĩrĩa nĩ nĩnjega Nĩngũcokia ngatho. No niĩ wahe. Niĩ wa nĩngũcokia ngatho. Tũine Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo. Ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Baba Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Tathikĩrĩria ma. Nĩwe ũgũtuĩte ũguo mwathani ũyũ. Mwathani ũyũ nĩwe ũgũtuĩte ũũ. Agakũhe hinya. Wagarũrire Atĩa? kĩrĩro gĩakwa Ĩni. ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda mũno. Wagarũrire kĩrĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Baba ĩ. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Baba ĩ. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Baba. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Tathikĩrĩria ma. Hallelujah. Tũtingĩhota gũtarĩria mwathani ũyũ tũtuĩte. Ndarĩ werũ-inĩ Aha. wa mathĩna Atĩa? watuthũrire Ĩni. maĩ ngĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno. Thikĩrĩria. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Ĩ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Baba ĩ. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Cheza kidogo. Ũkĩra mwathani nĩwe ũgũtuĩte ũguo. Nake akene. Ciama ciaku Atĩa? nĩcingegetia Aha. mawĩko maku nĩmangegetia na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ciama ciaku nĩcingegetia mawĩko maku nĩmangegetia na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnduĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Baba ĩ. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Haya. Gĩtagwo kĩgoco. Hallelujah. Aha. Ndingĩhota Atĩa? gũtarĩria marĩa wĩkĩte Woi. ũndũ nĩ maingĩ no niĩ Nĩngũkwenda mũno. Ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte ũndũ nĩ maingĩ no niĩ Nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte Rĩmwe niĩ ndĩ mũnini Atĩa atĩa? Nĩ ndathiĩte ũhiki Mũhiki akĩhĩtũkia keki ngĩmwĩra ndigĩte Arata akwa magĩtheka No matiaheirwo Nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa niĩ ngĩheo keki Nĩtwaheo keki. Ndingĩkira rĩngĩ Ngai Ndingĩkira rĩngĩ Ngai no gũkwĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane Ndigwĩtigĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane Wĩyarie, wĩyarie, wĩyarie. Kaba kwĩyaria Mũcikire, mũcikire, mũcikire. Ha, ha. Haya, twende mbele. Hĩndĩ ĩrĩa ndahikanagia Thikĩrĩria. nĩ kũrĩa arata mendaga mũirĩtu ũcio makĩigua guoya makĩaga kũmũria Aha, aha, aha. ngĩmũkora ndĩno camba Yaani ũcamba, ũcamba wa mũndũrũme. ngĩmwĩra ũrĩa niĩ ndĩrenda Thikĩrĩria. Aha, aha. nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa magĩtigwo ngĩmũhikia Ake! Ndingĩkira rĩngĩ Ngai ndingĩkira rĩngĩ Ndoiga Ngai no gũkwĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane ndigwĩtigĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane Ona Ngai nĩendete mũndũ ũreyaria. Etagwo Ben Githae ndani ya nyumba. mpendwa mwenyewe Mpendwa mwenyewe. Etagwo live live music. Twende. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũthuri Atĩa atĩa? Aha. nĩ njĩraga ciana ciakwa Ũgaciĩra atĩa? Ũgaciĩra atĩa? mearie manjĩre mekwenda ndĩmarehere kĩ Thikĩrĩria. no mathekie mũndũ makiuga Atĩa atĩa? o kĩrĩa mũndũ erirĩirie Aha. nĩ ũndũ wa kwĩyaria kwao niĩ ngerutanĩria mũno Ndingĩkira rĩngĩ Ngai ndingĩkira rĩngĩ Ngai kwĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane ndigwĩtigĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane Hallelujah. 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 Cheza kidogo. Jehova nĩ twagũtĩĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Andũ meyarie, andũ meyarie. Aha, twende, twende. Hana nĩokire akĩaria Atĩa, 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 atĩa. agĩkwĩra kwenda mwana Suleimani ndayaririe agĩkwĩra kwenda ũgĩ Aha, aha, aha. Daudi nake akĩaria Ĩni. ũmũninĩre thũ ciake ciothe Aha. tondũ wendo amaconorire na niĩ ndũkanjonore Thikĩrĩria. Ndingĩkira rĩngĩ Ngai ndingĩkira rĩngĩ Ngai no gũkwĩra kaba kwĩyaria kwĩra ũndirikane na ndigwĩtigĩra kaba kwĩyaria Mwathani. kwĩra ũndirikane Aya, atĩa atĩa kwĩyaria. Kwĩyaria, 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 kwĩyaria. Eh? O rĩrĩ gacika ũyũ kĩhenjo. O rĩrĩ gacika ũyũ kĩhenjo na ngathĩti yake. Hallelujah. No tũgũthiĩ na mbere na andũ nĩ makenete mũno Beni. Mũndũ wĩtwo muini wĩtagwo Monica Ndũng'ũ e mĩtambo-inĩ mũno mũno. Mũgeithie best yakwa. Sami wa Kahaya mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Bishop David Kariuki wa CCI Thika e mĩtambo-inĩ mũno. Bishop Jane e mĩtambo-inĩ mũno. Warea ona Milka Jambi. Ah, mpendwa. Aha. Ona mũndũ gwĩtwo Sudu amainaga Sudu. Ni Linus. Linus. Ona Pius MC. Ni. Ako mitamboni sana. Mwangi Doctor e mitambo-inĩ mũno mũno. Maraiga wow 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 ũmũthĩ nĩ moto na Ben Githae mũndũ. Moto wa kuotea mbali. Ũgĩthaka we. Oh wow wow wonderful wonderful. Mũndũ gwĩtwo mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩtagwo atĩrĩrĩ. Ngura wa Thika nĩ mũrathime mũno. Kũrĩa kũrĩa Mombasani Mwembe Tayari. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũ? Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngure. Ngura Ngura wa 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 kũrĩa gũgwĩtwo Kahũra. Okay, sawa sawa. Hena mũndũ ũgwĩtwo Tony MC. Tony MC. Ngamumenya mũno. Wamumenya hii? Wow wow. Martin Salimia mpendwa sana twampenda. Hallelujah. Etagwo Jimna Mairi Saba. Nĩ MCA mũtarajiwa. Kefa Kefa Kinyozi. Akenete mũno. Mwangi Kĩrĩri Mĩri. Mwangi Kĩrĩmĩri. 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 E mĩtambo-inĩ mũno. Heze MC. Heze MC. Ako mitamboni sana. Oh, Heze ndũng'ũ katuĩkire MC. Oh, ona nĩ nĩkuonete Heze mũrandathima mũno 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 na mũthiĩ na mbere o ũguo rĩu tondũ ndĩrenda tũthiĩ na mbere rĩ tondũ ndĩrenda wĩharĩrie nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu ndona ũkĩharĩrĩria na ndona Heroes of Faith mekuo othe othe Alois Kim Wacirũ wa GP Akĩgomo Elda Kĩgomo Betty ayeyeye othe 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 nginya wa Kabura Joseph othe ndĩrakĩmona me gangari marogeithĩka maraiga nĩ kao ga gwĩciarĩra reke ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ thahabu thahabu mere o wa thahabu njoke ndĩmaririkanie wa ngathĩti ya People Daily na mũno mũno thaa ici rĩ tondũ ndagweta ngathĩti rĩ ya kĩhenjo rĩ andũ gũkũ na kĩhenjo by the way ndamwona mĩtambo-inĩ kĩhenjo mĩtambo-inĩ kĩhenjo geithĩka kĩhenjo geithĩka mena mũtumia wake majangu mamenani matindaga makĩrũa makĩrũa kameme tondũ muso baby top ndĩramwona akwĩroreire mũno me mĩtambo-inĩ mũno thank you baby top ngero kũrathima rĩu ndĩmaririkanie ngathĩti ya People Daily atĩ no ũkorwo ũkĩmĩthoma thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku we wĩ hau ũguo mwĩroreri ũratwĩrorera na ti gũtinda ũkĩguũria marataita maya Martin wa Janet araguũria haha aca angĩkorwo nĩ ũrabatara gũthoma ngathĩti ya People Daily ũmenye ũrĩa bũrũri ũhana ũmenye ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũhoro wa minister ũmenye barabara kana no irakwo ũmenye maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ ngathĩti ĩno yandĩkaga maũndũ mega mũno na nĩyo ĩtongoretie bũrũri witũ wa Kenya ĩno nĩyo ngathĩti ĩrĩa ĩtongoretie ũhoro wa gũkũrehera maũndũ marĩa mega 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 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũguo we wĩ hau bũrũri wothe mũgima kũndũ guothe ũranjĩndorera no ũkorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ya People Daily thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno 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 nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũthiĩ na mbere ona thaa ici wa download ũkorwo ũkĩamũkĩra maũndũ mothe mothe marĩa mahinyũ thĩinĩ wa news-inĩ cia kameme na kũrĩa kũngĩ guothe gwatinda ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩrakorwo ĩkũmenyithia na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ta thikĩrĩria toya thimũ yaku toya thimũ yaku toya thimũ yaku ndĩmwĩraga gũkũ nĩ mwago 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 oya thimũ yaku thaa ici nĩwoya thank you tondũ nĩwoya ta hihinya hihinya hash 550 star 4 hash wahihinya ũhũre ũhihinye ũhũre wahũra ũkuona immediately ngathĩti ya People Daily ya downloadeka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ũrabatara tu thĩinĩ wa thimũ yaku ũkorwo na ciringi 10 peke yake ũkorwo ũgĩthoma ngathĩti ya People Daily kũrĩa guothe ũrĩ na kũrĩa guothe ũrerorera tabarĩra ĩno nĩ tondũ mwago ngwĩraga gũkũ nĩ mwago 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 na ũhoro ũyũ wareherwo nĩ ngathĩti ya People Daily manyitanĩire na Safaricom maũndũ magakorwo marĩ mega rĩu mũndũ ũyũ tũgĩthaĩ nĩgetha tũine rĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ Martin wa Janet rĩrĩa andũ marona Martin wa Janet akĩaria hau o gwake nyũmba ũrona tũkĩgoca he ministry yake ũngĩbatara kũ support nĩgetha ĩthiĩ na mbere nĩgetha Martin wa Janet ũikarage ũkĩmuonaga ũkĩmuonaga haha nĩ tondũ twĩ macambĩki maingĩ maigaga ũĩ andũ aya mainaga wega tũngĩma support atĩa rĩu nĩ mũĩ thaa ici VCD itigũragwo rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici ũhihinye ũhihinye kũringana na ũrĩa director arenda gũkuonereria ũhihinye rũgambi rũrũ ũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku na famĩlĩ cianyu na andũ arĩa othe makwendete makaigua rũgambi rwega ta rũrũ rũgambi rwĩna Ngai mwega ta reke director witũ akuonie nĩgetha ũhihinye thimũ yaku thaa ici thaa ici thaa ici thaa ici. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire mũnabii Isaya. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ, ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Wĩ mwega mũrata wakwa, njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ ngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa wendete o hamwe na bamĩrĩ yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimũ yaku thaa ici, ũhihinye star 811 star 12 hash, atĩ ũkũhihinya star 811 star 12 hash. Wahihinya ndemwa icio, rũgambi rũrũ rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova ĩyo ũraigua ĩkĩaria hau wega yumĩte thĩinĩ wa Bibilia. Wow, thank you very much. Ngai akũmũrathime nĩ tondũ wa ndĩa na ndona andũ aingĩ nginya nĩ marandũmĩra message o mũndũ ahihinya ekĩra skiza ĩyo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake akandũmĩra akanjĩra Martin ndagũ-support, na andũ angĩ ndĩrona nginya magĩ-support thĩinĩ wa Facebook. Thank you mũno mũno mũno. Ngai amũrathimage na ũguo mwĩkaga iheo ici mũtasupportaga. Ngai witũ amwambararagie mũno. Ũguo wĩkĩra rũgambi rũrũ, reke ngwĩre ũgũkorwo supportĩte Martin na njĩra nene nene nene, na ministry ĩno yake ũriugaga nĩ ndĩmĩnyitĩrĩire na njĩra ya gwĩkĩra rũgambi rwa ndũmĩrĩri ya Jehova. Kinyua wa Iratũ nĩ akũgeithia, Kinyua wa Iratũ nĩ akũgeithia, aige mĩtambo-inĩ mũno. Wangwan Martin rathimwo ĩ kanitha wa PCA, a kanitha wa AIPCA, maraiga me mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Ona bamĩrĩ yothe ya Wanjĩni, ena director mũrata wakwa mũno haha aranjĩra ngeithia bamĩrĩ yothe ya Wanjĩni. Ĩĩ, bamĩrĩ yothe ya Wanjĩni magaithĩke, magaithĩke, magaithĩke nĩ director wao wĩ gũkũ ũrani direct na kanyamũ gakora kona haha earphone-inĩ. Thank you mũno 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 mũno. Mũndũ gwĩtwo, mũndũ gwĩtwo, mũndũ gwĩtwo Joe Mundia, ndũkĩmũĩ? Ĩĩ, mũno mũno. Joe Mundia nĩ mũini. Araiga arathimĩtwo mũno nĩ Ben Mpendwa. Na andũ aingĩ maraiga wow, hey, tũtirĩ tuona Ben akĩina live. Live. Marima-inĩ ma Njege rĩ, araiga kũrĩa Mũnunga, mĩtambo-inĩ mũno, na kũrĩa Mũnunga nĩ ward ya Kinyona ward. Kinyona ward, na kũu to tũgeithie Wangarĩ wa Wangarĩ Kĩgo. wa Kĩgo, Mheshimiwa mheshimiwa. Wangarĩ wa Kĩgo. Na no mũhiro. Na no mũhiros. Kamenya othe me mĩtambo-inĩ. Thank you mũno. Mpendwa wako juu sana. Priesthood, kanitha wa Dr. Bishop JJ. JJ. Othe me mĩtambo-inĩ na makaiga mpendwa akinyĩre oro hau. Hallelujah. Kũrĩa Mombasani. Kũrĩa Mombatha nĩ tũronwo. Kora gĩthaka. Hallelujah. Ũrona nginya Mombasani. Ũthire, ĩ. Kũrĩa kũrũga mĩhaka maraiga mekuo nĩ tondũ waku. Nĩ ndakena. Hena mũndũ ũngĩ wĩ haha araiga atĩrĩrĩ, Rũndiani. Rũndiani nĩ wakuona? Rũndiani na gũkũ na gũkũ rũgũrũ. Rũgũrũ. Rũndiani me mĩtambo-inĩ mũno. Mwangi wa A plus. Good. Reverend Lois e mĩtambo-inĩ mũno na akanjĩra ngeithie Hallelujah. Ben na ngeithie Grace Mũkuhĩ. Thank you very much. Hena mũndũ ũranjĩra etagwo haha aimĩte Thika. Na Thika kwĩna message nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ tondũ ngwĩraga andũ ũngĩona makĩmwĩrorera na njĩra ĩyo yothe mũndũ gwĩtwo andũ nĩ arathime. Wakaba kuma kũrĩa Naivasha. Wakaba. Wakaba nĩ ndĩmũĩ. Wamwona? Nĩ mũtungatĩri kwanja. Maraiga Naivasha yothe. Naivasha yothe. Nginya kũrĩa iria-inĩ. No Ben Gĩthae. Hallelujah. Thiĩ Naikuru. No Ben Gĩthae. Niĩ. Ambata kũrĩa Eldoret. Tũgĩire favor. No Ben. No No Ben Gĩthae. Eldoret. No Ben Gĩthae. Na rĩu rĩ, he rwĩmbo nguonete ũrũnyitĩte. Rwĩtagwo atĩa? Mũnyenderi maũndũ Ai, ai, mega. ai, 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 ai. Mũtige ũkĩre. Ũkĩrai. Ũkĩrai. Ndĩrakenire mũno nĩ ũndũ wa andũ a Ngai. Marekerera ciana ciao kĩgoco ta gĩkĩ. Ũkona ciana ikĩrũgarũga. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa. Bull Ndegwa. Arandũmĩire ciana ciake ikĩina. Ũrĩa Ndegwa Bull. Ndegwa Bull. Ciana ciake aracionia wega kĩgoco. Ũguo andũ arĩa mareka ũguo Ngai marathime. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mekĩte ũguo. Ciana itirathiĩ thukuru rĩu, reke maikare hau merorere kĩgoco. Tondũ nĩ kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Twenda mũnyenderi mwega. Ndinacemania na andũ amwe makona atĩ akenu. Producer, tũhe music na gũkũ tũigue wega. Twende sasa. Haya, twende. Aha. Hallelujah. Ĩni ũguo. Ona ti akenu. Rĩrĩa maũndũ makwa maragĩthiĩ wega. Nawe Ngai nĩ ũkenaga rĩrĩa ngũgacĩra, mũnyenderi maũndũ Mũnyenderi maũndũ mega. Iyo. Etagwo mpendwa Beni Githae. Ha ha. Mũnyenderi maũndũ mega. Atĩ atĩ Mũnyenderi maũndũ mega. ĩ Wĩtagwo Ngai ĩ, mũno mboya. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũnyenderi maũndũ mega. Wĩtagwo Ngai ĩ, Ngai wa igũrũ. mũno mboya. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũnyenderi maũndũ mega. Ngai. Haleluya. Mũnyenderi maũndũ mothe mega. Nĩ Ngai ma. Gĩkanjikia mbere. Atĩ ngĩrĩrwo igenyo. Mũnyenderi maũndũ mega. Haleluya. Wĩtagwo Ngai ĩ, Haleluya. mũno mboya. Baba ĩ. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũnyenderi maũndũ mega. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũno mboya. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũnyenderi maũndũ mega. Haya. Cha. Beni Githae. Mũnyenderi maũndũ mega baba. Atĩ kwĩ andũ monaga ũteciragia. Mũnyenderi maũndũ mega akwendera maũndũ mega ũkaimĩra. Haleluya. Baba nĩ Mũnyenderi maũndũ mega. Haleluya. Baba nĩ ũkaga ĩ. Mũnyenderi maũndũ mega. Baba. Wĩtagwo Ngai ĩ, Baba ĩ. mũno mboya. Wĩtagwo Ngai ĩ, mũnyenderi maũndũ mega. Wĩtagwo Ngai. Wĩtagwo Ngai ĩ, Wĩtagwo Ngai, wĩtagwo Ngai ma. mũno mboya. Baba witũ. Wĩtagwo Ngai ĩ, Haleluya. mũnyenderi maũndũ mega. Cheza kidogo, cheza kidogo. Haya. Amuka. Ha, ha. Cheza. Amũkĩra ũgoci Ngai. Haleluya. Amũkĩra ũgoci Jehova. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. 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 Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩ muoyo. Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩ muoyo. Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩ muoyo. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Mũnene wa nene, ũkai muone. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Mũrũthi wa Juda, muone. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkĩrati wa mothe, ũkai muone. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Mũnene wa nene, ũkai muone. Ũkai muone Jesũ nĩ Ngai mwega. ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Kĩmwe wanake wakwa nĩ kũmwenda. Kĩmwe wanake wakwa nĩ kũmwenda. Kĩmwe wanake wakwa nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ũirĩtu wakwa Nĩ kũmwenda. Jesũ kĩmwe ũirĩtu wakwa nĩ kũmwenda. Kĩmwe ũirĩtu wakwa nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Haleluya. Piga makofi. Ĩni ũguo. Gĩtagwo kĩgoco. Nĩ kũgoca. Ũkuhĩ. Hallelujah. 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 Ha. Twende. Oh my. Ha, ha. Nĩ ngatho ici ndacitũma. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karuga kuwe Imanueli. Amũkĩra amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega ũrĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Na nĩ ũnene. Ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho ũyũ wakĩheire nĩngwendarie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega ũrĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ kĩgoco kĩa Ngai. Ĩndirĩ na ndaigua. Gĩkiuga Nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogocwo ũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega ũrĩ mwega Jesũ. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Na riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Ĩ Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo Gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Wega nĩ wega. Nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũndirikanaga Makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Haleluya. Haiya. Bũrũri wothe no kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mawĩko mothe. Kameme kameme kameme. Athuri metagwo itugĩ. Gũtirĩ maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Wega nĩ wega. Wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũndirikanaga Makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ marĩagwo hau. Thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenaga hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Wega nĩ wega. Wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gũkũ nĩ Kameme. Nĩ mwago mwago. Naigua Mwangi Sakayo. Cheza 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 cheza. Thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenaga hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Jesũ nĩwega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga Makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire wega nyonia mahoya. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, tondũ nĩwe mũnyũmbi we nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Na waigua Thuku Junior thĩinĩ wa Facebook nĩ tũramuona wega ona Nancy Hadasha. Agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Cheza kidogo, cheza. Twende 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 Mwangi. Ho ho. Ha ha. Chini. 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 Waigua Mike Jage. Twende. Ria ria. Ria ria. Okera. Okera. MC Mwana. Magi King. Twende. Twende. Sabibo Top Kenya. Sabibo Top. Twende. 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 Ah, ah. Atia atia. Palala palala. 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 Hey hey. Twende. Ha ha. Gũkũ akĩrĩ Kameme kwagĩrĩire. Twende. Ria ria. Usibaduke, usibaduke, kaa hapa sasa. Ah, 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 ah. One, two, three, kamata. Usibaduke, kaa hapo. Ndũgacenjie. Ke twambe tũrĩhe mbirũ ĩhana Wakiki nĩ akũgeithia. Wakiki kũrĩa bypass no ngũkũ ngũkũ ngũkũ. Ni wa nyina na John Cena. Wandaro mũkũrinũ. Wandaro ndageithĩka. Wandaro, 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 Wandaro. Thank you. Andũ nĩ aingĩ mũno na tondũ tũthiĩ na mbere. Ĩĩ, producer na gũkũ kwĩna huu. Ĩĩ. Ĩĩ, producer na huku na huku kuna huu. Haya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngathĩti ĩno ĩretwo People Daily. People Daily ngathĩti njega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩrĩa ĩtigĩtie gũtigia ĩrĩa ĩkũ igũrũ mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngakũmenyithia ũhoro wa ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno no ĩkorwo ĩ thimũ-inĩ yaku mũndũ ũgwĩtwo Zachary Wandaro. Waigua Wakiki? No waigua mũndũ ũgwĩtwo arĩa othe mũratwĩrorera inyuothe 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 nginya Musa wa nyama. Ngathĩti ĩno no wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũthomage ũgĩtinia nyama hau Musa wa nyama harĩa Rũirũ. Ũthomage kahora, ũthomage kahora ũtegũtinda ũgĩbarabara iratathi rĩrĩ. Na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhihinya ndemwa ici ngũkũnengera thaa ici thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũguo oya thimũ thaa ici, oya thimũ thaa ici, oya thimũ thaa ici na tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Oya thimũ thaa ici. Nĩ hash 550 star 4 hash. Reke njokere wega nĩgetha wĩkĩre kahora tondũ ndikwenda uge Martin Wanjaiti nĩateng'era. Ũkũhihinya hash 550 star 4 hash. Wahihinya ndemwa icio, Ndemwa icio ũkuona ngathĩti ya People Daily yoka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ũrĩthomaga maũndũ mothe megiĩ ciaca, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrĩa ũratherema, ũhoro wĩgiĩ business, ona mũndũ enda kũria wĩra hau ngathĩti-inĩ ĩyo maũndũ mau mothe nĩ yandĩkĩte. Ũguo teka ũguo na ihenya ĩ, ũkorwo thimũ yaku ũkĩamũkĩra mohoro ona rũciũ ũmenye ũrĩa gũgathiĩ na mbere, ũmenye wiki ĩno yothe, ũmenye maũndũ marĩa mothe ngathĩti ĩno ĩkoragwo namo nĩ mwago mwago na nĩyo ĩtongoretie bũrũri wa Kenya. Ĩno ngathĩti ya People Daily, andũ arĩa moĩ ngathĩti ĩno, nĩ ngathĩti ĩkoragwo na maũndũ mega mũno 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 arĩa mathomaga maurutĩte ũira wa ũrĩa ngathĩti ĩno yagĩrĩte. Ũguo teka ũguo na ihenya mũno wamũkĩre ngathĩti ya People Daily thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na ũhoro ũyũ wareherwo nĩ ngathĩti ya People Daily manyitanĩire na Safaricom, ũguo maũndũ magakorwo magĩrĩte kwagĩra kwagĩra. Rĩu rĩ, no ũru mũno, nĩ ũru mũno gũkũinagĩra haha ũgacoka ũigue Martin wa Janet nĩ aragerera kamũgũnda na karĩ ka mbei ya raithi ma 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 na ndwenyitĩire. Reke ngwĩre kambuni ĩrĩa ĩtongoretie bũrũri wa Kenya na njĩtĩkĩrĩku mũno na ĩkoretwo ĩhetwo award nyingĩ piũ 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 ĩretwo Dhahabu Rally Limited na mena project nene mũno mũno mũno. Waigua kĩndũ kĩretwo mũno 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 nĩ kĩndũ kĩnene piũ ĩretwo Dhahabu Sky Garden na mema mũgũnda ya bei njega mũno, ploti maramĩendia na 125,000, 125 ũkagĩra kaburoti ũkwĩyakĩra kamũciĩ gaku. Haiya ĩ, ta teng'era na ihenya. Wakorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe rĩ, ũgũka na 50,000. Woka na 50,000, ta thikĩrĩria haha nĩho hega, wĩrwo icio ingĩ 125,000 ũyĩ rarĩhaga kahora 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 mĩeri ĩyo mĩeri 6. Thahabu marenda o mũndũ o mũndũ ehere ũhoro wa gũtiũraga ũgũthagũthagĩrwo kanyũmba. Ta thikĩrĩria, we ũrenda kaburoti nĩ ũgathiĩ ũtwarwo rĩu wabuka ũmũthĩ kana rũciũ, wahũra thimũ ĩno nĩ ũkũheo mũthenya waku wĩrwo ũgatwarwo wone buroti na maitho, wĩrorere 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 wone nĩ njega. Wona nĩ njega rĩ, rĩu rĩ ndũthiĩ na mbere na kũrĩha mĩeri ĩyo megũkũhe. Ta thikĩrĩria, nĩ handũ barabara-inĩ tondũ no kilomita 10 tu kuma Rumuruti highway, kũndũ kũng'ethanĩra na kũndũ ngwĩraga kuonagwo nyamũ kwega piũ piũ, kũretwo Olopajeta, kũndũ gwathaka mũno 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 mũno. Na gĩtũmi kĩa kũndũ gũkũ gũkorwo ngĩkwĩrĩra mũgũnda-inĩ ũyũ, ngũkĩrĩra mũgũnda ũyũ rĩ, gũkũrĩte na njĩra nene mũno, gũgakũra tondũ airport ya Nanyuki ĩriganĩtie na mũgũnda ũyũ, ũriganĩtie na mũgũnda ũyũ. Ta thikĩrĩria, ona kũndũ kũrĩa ndege ikĩgũaga airport ndingĩaga gũtarĩria, na nĩ taũni ya Nanyuki. Ũguo nĩ kuga maraka kũndũ Nanyuki taũni, kũndũ gũkũrĩte gũkũra. Ta thikĩrĩria, kwĩna maĩ nginya na thitima nĩ nyingĩru. Thikĩrĩria, gwakĩtwo mathukuru marĩa mega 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 ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, o hamwe ma mũndũ kĩũmbe. Na reke ngwĩre, nokuo kwĩna kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno mũno thĩinĩ wa Nanyuki kĩambĩrĩirio, kĩambĩrĩirio na gĩetanĩirio na mũthaki ũmwe wathakire wega biũ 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 bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri guothe, na agĩũka gũkũ agĩthaka maũndũ andũ makĩigua wega, wĩtagwo Samuel Ento. Na reke ngwĩre, kũndũ kũu nĩ gũkũrĩte mũno tondũ security ĩkuo mũno mũno mũno. Ta hũra namba ici na ihenya mũno wĩnyitĩre mũgũnda ũyũ wa Dhahabu Land Limited, ũrendio na bei njega mũno ya 125,000. Niĩ korwo nĩ niĩ we, gũkũ no ihenya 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 ta maka. Nĩ ngiri igana nĩ namba ciao nĩ ici, nĩ 0711 082 110. Reke ndĩmĩcokere wega, nĩ 0711 082 110. Ngwĩraga atĩrĩ, Ben Githae, mũndũrũme nĩ gatĩri. Nĩ gatĩri handũ. Na reke ngwĩre, gatĩri gaka wagũra ũige, no ũrĩhage, no ũmenyage gaka nĩ kamũthithũ waiga, na mũthenya wa mũthenya ũkendia buroti ĩno mbeca nyingĩ. Tondũ tĩri ũthiaga ũkĩongagĩrĩra bei. Ndũrĩ hĩndĩ ũgũithagia. Aca. Wow. Ũguo tũgakwĩra we mũndũ wa Ngai, ta teng'erera andũ acio na maũndũ megũkorwo marĩ mega mũno. Ben Githae, andũ makenete mũno, na ũngĩona director ataranjarĩria haha, araiga nĩ tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Gũthire wega. Tondũ director nĩwe augaga, nĩwona kanyamũ gaka, Ben Githae? Tũngĩbacia tũngĩmuona. Ona mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa Mwĩgitio. Nĩwamwona? Mũno mũno. Erugu wa metha. Na tuma nake ũmũthĩ. Wacira wa Mwĩgitio. Na nĩwe ũgakorwo na ithuĩ Sunday. Wacira wa Mwĩgitio okaga tũthathaiye gũkũ na timu yake mũthenya wa Sunday. Ũguo andũ magaikara o hau. Thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Betty Macharia. Ndwakĩmuona? Mũno mũno. Ngatha. Ngatha. Mojos. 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 Kũrĩa Thĩka. Ngai wa igũrũ. Araiga maĩ magũrũ me karaĩ-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Sister ya Betty Macharia, onake etagwo Pesh. Nĩndĩmũĩ Pesh. Wamwona? Ĩĩ, nĩ mũno. Akĩrĩ mitamboni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Muna Njomo Mũthũngũ. Na ngamuona No muona? onake. Na nĩ mũtangathi Mũno. wa bũrũri wa Kenya. Apostle Breakthrough. Eh, aya Eh, onake. ui koragĩthaka Kũronwo. mũtungata itwendete mũno wĩtagwo Pastor Joyce Fundi. Ai, mũno mũno mũno. Ndungata Mbeũ ya Ngai. mbeũ ya Ngai ndiũmaga. Ĩĩ. Na reke ngwĩre, Ĩĩ. nĩwe ũgatũhoera mũthenya wa Sunday. Ĩĩ. Mbeũ ya Ngai Ĩĩ. nĩyo ĩkaria kiugo mũthenya Nĩyo wa ĩkaria Sunday. kiugo. Ah, Ta reke ngwĩre, hena maũndũ mangĩ haha. Ĩĩ. Hena mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Tony MC. Ĩĩ. Aiga ũhoro nĩ mwega mũno. Nĩguo. Hena mũndũ ũngĩ ũraiga atĩrĩrĩ, ngeithĩria ũyũ akĩrĩ Bishop Dr. JJ. Wow. Araiga ngeithĩria Our mpendwa. bishop. Araiga ngeithĩria mpendwa. Ĩĩ. Thank you very Thank you, much. Bishop. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena mũndũ ũngĩ wĩ haha araiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ah, Ben Githae. Ĩĩ. Oh, kuma Gatanga. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ anjaka mũno, etagwo James. James. Ĩĩ, kuma Gatanga. Kuma Gatanga. Yes. Araiga nĩ mũkenu nĩ ũndũ waku. Ĩĩ. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joramu. Ĩĩ. Aimĩte kũrĩa Thĩka. Ĩĩ. E mĩtambo-inĩ mũno. Nĩguo. Hena mũndũ ũngĩ ũraiga haha ngeithĩria mpendwa mũno. Nĩguo. Etagwo Mbuthia. Ngageithĩka. Ĩĩ. Ngai amũrathime mũno Mbuthia. Amen. Na gwĩke maũndũ mega. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ Ben Githae nĩ andathima mũno, njĩtagwo Mwangi. Mwangi ndĩ mũkenu ona Nĩ wakena? Ĩĩ. Wow, ngeithĩria mpendwa. Ĩĩ. Nĩ tũmwendete mũno nĩ ũini wake. Hallelujah. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Martin wa Janet ndirona mpendwa akĩina live. Ĩĩ. Ah. Agũrĩte guoya. Ndĩrakora makenete mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ, warĩa mũkũrinũ. Onake ndiakĩmuona. Nĩwona nĩ agũgũra? Ĩĩ, nĩagũgũra. Mary Benson wa kanitha wa Disciple, Ĩĩ. onake nĩ agũgũra. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Shiro's Pub. Nĩagũgũra. Nĩwamenya ũramwona? Ĩĩ, mũno mũno akĩendia maĩ. Shiro wa Shiro's Pub nĩ agũgũra. Ĩĩ. Araiga nĩ ma nĩ ndagũgũra. Ĩĩ. Na wĩna gĩkabũ igũrũ. Ĩĩ. Rĩu message ihana ngui haha Gĩthae. Ĩĩ. Ndĩragũthomera cigana ũna nĩgetha tũthiĩ na mbere na rwĩmbo no korwo nĩ ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Hena mũndũ ũngĩ ũraiga haha tũramwĩrorera tagwo Kesia kuma Juja. Ĩĩ. Na tũramwĩrorera na family yakwa. Na nĩndakĩrwo nĩ mpendwa. Nĩguo. Wow, thank you mũno Kesia. Joe Mũndia ndiagĩkorwo atinda mĩtambo-inĩ. Haya, hena mũndũ ũngĩ wĩ haha ũranjĩra atĩrĩrĩ. Ah, he, message iraingĩra haha nginya ikahang'i. Mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet ũguo Paulo wa Rahabu. Ĩĩ. Paulo wa Rahabu araiga nĩ wamũrathima. Na ũmenye ũyũ nĩ mũini. Ĩĩ. Na nĩ wamũrathima. Ũngorwo ũrathimĩte mũini. Ĩni. Ĩĩ, nĩ ũrathima. Kĩnyua wa iratũ na nĩ ũyũ nĩ mũraihu biũ. Biũ, biũ. Araiga rĩu Ĩĩ. magũrũ maya make maraihu. Ĩĩ. Arikĩtie kĩra. Arikĩtie kĩra, ĩĩ. Nĩ tondũ ndangĩenda gũcũnga. Gũcũnga. Ndangĩenda gũcũnga. Ĩĩ. Ndangĩenda gũcũnga. Ĩĩ, nĩ Ngai. Haya, ta thikĩrĩria ũngĩ. Ehe. Pastor Njoroge rĩ, Ĩĩ. araiga ekũrĩa gũgwĩtwo Pastor Njoroge kanitha wa People's Church Kagio. Ĩĩ. Araiga nĩ wamũrathima mũno. Amen. Na akaiga Gĩthae Ĩĩ. nĩwe mũndũ wa bata. Amen. Kagio ti kũrĩa Kĩrũgũya. Ĩĩ, mũno. Rĩu Nĩkũĩ. ndĩra tũine. Ĩĩ. Tũtiragũagũa. Tũtiragũagũa. Rĩu kwanja thikĩrĩria, nĩ niĩ ũrahe backup. Rĩu nani ngũbaki? Ati ũndũ ũngĩ. Ta horera hau. No mbere ya mabaki rĩ, reke ndĩmere ma support wa Janet. Ĩĩ. Ndĩmerire andũ aya supporting yanyu ĩ bata mũno. Angĩkorwo nĩ mũkenagio nĩ wini witũ, ta rĩu Ben agũkenia arĩa angĩ, twoka haha harĩ inyuĩ na inyuĩ tũsapoti. Rĩu thaa ici oya thimũ yaku, ũhihinye, ũhihinye ndemwa ĩno ũkũndirectwo nĩ director wakwa. Ũhoro ũyũ wĩkĩre thimũ-inĩ yaku, wĩiguage ũkĩrĩra matũ-inĩ maku, andũ makaigua ndũmĩrĩri njega ĩno ya Ngai. Ta mĩkĩre thaa ici, reke producer akuonie wega nĩgetha woe thimũ yaku ũhihinye, wĩkĩre. Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ, ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Wĩ mwega mũrata wakwa, njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ ngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa wendete o hamwe na family yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimũ yaku thaa ici, ũhihinye star eight one one star one two hash. Atĩ ũkũhihinya star eight one one star one two hash. Wahihinya ndemwa icio, rũgambi rũrũ rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova ĩyo ũraigua ĩkĩaria hau wega yumĩte thĩinĩ wa Bibilia. Thank you, thank you, thank you tondu arĩa othe megwĩka ũguo, tondu mũnyenderi maũndũ mega o ũguo Ben oiga nĩwe, nĩwe. Thank you, hihinya. Ndĩrenda kwaria cia thahabu mũndũ wĩtwo Ben Githae, tũrĩhe thirio wa thahabu, tondũ ngwĩraga andũ aya rĩ, Marehete ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ, na kambuni ta ici cirathimagwo nĩ Ngai tondũ wa gũsupport kĩgoco gĩgathiaga na mbere. Ũguo nawe na kambuni yaku mĩrehe haha. Ngũririkanie wega mũno, we ũtarĩ ũranyita wega, ngũririkanie wega piũ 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 atĩ Dhahabu Land Limited mena project nene mũno ĩretwo Dhahabu Sky Garden. Mena mĩgũnda ya bei njega mũno. Mburoti ĩno maramĩendia wega mũno tondũ maramĩendia 125,000, na deposit magakwĩra we ũka na ngiri tu 50, icio ingĩ ndũkĩrĩhe kahora kahora kahora, na magakũhe mweri wa kũrĩha, magakwĩra mĩeri 6 tu ũkorwo ũkĩrĩha icio ingĩ, ũguo ndũgũteng'erio. Na reke ngwĩre, gũtirĩ na interest ona hanini ũgwĩtio mbeca ici. Na Dhahabu Land nĩ magũtwaraga ũkona mĩgũnda ĩno wega o mũthenya o mũthenya, kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ Monday, magagũtwara ũkona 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 ũkona. Warĩkia kuona rĩu ũkarĩha icio ingĩ, ũkanengerwo gataitũ gaku, ũgagĩkĩra kamondo. Ta thikĩrĩria, Dhahabu Sky Garden marĩ o handũ hakuhĩ mũno, tondũ nĩ kilomita 10 kuma Rumuruti Highway, kũng'ethanĩra na Olopajeta harĩa ngwĩraga nĩkuo andũ meroragĩra nyamũ na njĩra nene mũno. Na gĩtũmi kĩa kũndũ gũkũ gũkorwo gũkũrĩte, ta thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ taũni njega mũno, ĩ taũni njega mũno mũno mũno. O mũthenya o mũthenya gũkũraga, o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ĩ kĩwanja kĩa ndege rĩu kĩĩrio ya Nanyuki airport nĩ wakĩigua ĩrĩ hakuhĩ. Nĩ mweyonera news ya gũkũ Kameme atĩ reri rĩu mĩgithi nĩ ĩrathiĩ Nanyuki. Ũguo nĩ kuga kũndũ gũkũ nĩ gwakũra na rĩti ĩ igũrũ mũno. Ta thikĩrĩria, we wendete kũrĩma, we wendete kũrĩma, kamũgũnda gaka ũngĩgũra ka 125,000 no ũrĩmage kamũira ugĩte ũgĩake. Na reke ngwĩre, kwĩna biacara kũndũ kũu gũkũrĩte gũkũra. Na reke ngwĩre, kwĩna security. Ũguo ti kuga atĩ indo ciaku nĩ igũkorwo cina aha, tondũ ona jeshi yothe ya bũrũri ĩikaraga mwena ũcio, ona ya nja ya bũrũri yothe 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 ĩkoragwo kũu Nanyuki. Na reke ngwĩre, nĩ kũndũ gũthaka, kũndũ gũthaka, kuona mĩtĩ mĩega, kũhoreru. Mĩkawa nĩ ĩrĩa ngwĩraga, mĩkawa ya kĩrathi, mĩkawa mĩkawa. Ũguo no mũnyitane mwĩ gĩkundi, muge atĩrĩrĩ, tũburoti tũtũ twa Dhahabu rĩ, tũgũrei tũigana ũna, twake kamũkawa kega. Ĩ nĩ waigua, no tũnyitane twĩ gĩkundi, tũnyitane tũgũre kaburoti gaka, gakũrage o kahora o kahora, tũgakĩendia mbeca nyingĩ. Ta teng'era ihenya, ta teng'era ihenya, nĩ tondũ nĩ gũthira irathira ici buroti ici. Buroti ũrĩa njĩrirwo ũmũthĩ, citigarĩte buroti nini mũno, tondũ andũ makinyĩte gũkinya na kũhũra thimũ. Na namba nĩ ĩno thaa ici kũmĩheana kahora nĩ 0711 082 110. Kĩrĩa mĩcokere o rĩngĩ, 0711 082 110. Wahũra namba ĩyo, Dhahab mekwamũkĩra. Kwĩna andũ a bata mũno me hau wabici, marakwamũkĩra wega na magakũkaribisha, na oho nĩ ũkũheo nginya kahũa wabici ciao. Na ĩ haha Rũirũ, o haha o haha Rũirũ, hetagwo Dhahabu Towers, kũndũ ũkuona nyũmba ya gĩcicio njega, na ĩ hakuhĩ na reri ya Rũirũ. Ũguo ti mũciĩ atĩ ũraiga nĩ wĩhithĩte, aca. Ta wĩkinyie kuo kana ũhũre namba ĩyo, ũkorwo ũkeneire na andũ aya a Ngai a bata. Kana te mpendwa? Nĩguo, nĩguo. Rĩu waigua atĩa? Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũkenu na ngakenio nĩ ũndũ wa andũ acio nginya Thahabu nĩ kũigua atĩ nĩ maratũma kĩgoco gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Amen. Ngai amarathime mũno na kĩgoco gĩkĩ gĩtũre. Amen. Mũtũre haha wega na mũkuhĩ mũinaga na wapendwa aya makĩhũraga indo ici, na ithuĩ tũgokaga na ithuĩ tũkongerera cama. Amen. Ngai witũ akambarara, akoya ũgoci wothe. Akĩrĩ mũndũ wanjũria atĩ rĩu Beni, tondũ aina ũguo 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 ũguo, anyitĩkanaga na kũ rĩu? Rĩu niĩ rĩ, kũnyita nĩ ũhũthũ mũno, tondũ ona ũngĩetha Martin no ũkũnyita. Of course. Ũngĩetha Mboya no ũkũnyita. Yes. Ũngĩetha mũkuhĩ no handũ hotinde ũgĩthiũrũrũkania nao rĩ, ndũreke ngũhe namba yakwa. Ndamahe. Namba yakwa nĩ 0724 327 675. Uga uga ĩngĩ. Njuge rĩngĩ? Cokera. 0724 327 675. Na rĩu ningĩ Martin rĩ, mũndũ angĩnyenda rĩ, ng'enda-inĩ ici Cia ũkinyanĩria. Cia ũkinyanĩria rĩ, athiĩ harĩa page yakwa ĩtagwo Ben Githae HSC. Harĩa YouTube. Harĩa naho YouTube arore Ben Githae Official. Of course. Ndakĩnyita. Nyĩmbo ciaku Na ciothe. Instagram ndĩrĩ o kuo. Rĩu guothe anika mate, acoke a subscribe nyĩmbo ciakwa. HSC, he kĩũndũ wagweta hau mũico, ta magatwarĩrie nĩ kĩ kĩu? Ũguo nĩ kuga Head of State Commendation. Atĩ we wĩ mũndũ wanaheo ngerenwa. Nĩ mũndũ ũtũgĩrĩtio nĩ mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Ta Mũrindekai. Thank you, Beni. Nĩ twacokia ngatho. Na nĩ ũrĩ ũkaga kaingĩ gũkũ? Nĩ ndĩũkaga maingĩ. Grace, ũkuga atĩa? Niĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mpendwa gũka gũtũcerera gũkũ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Amen. O hamwe na mwĩroreri, nĩ wega nĩ gũikarania na ithuĩ. Ngai akũrathime. Ah, Boya. Nona mpendwa ũrĩa egũkũgũtha rwĩmbo. Ĩtie. No nĩ atũtwara wega. Ĩni. Rũkĩmere kaũndũ. Thengiũ mwĩroreri. Nĩ hau twatwarana wega watũikaria nginya ihinda rĩrĩ twakinyia mũthia. Ngai akũrathime. Aha. Yes. Mũhũri. Yes, niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, arutwo akwa othe Eh. ona arĩa othe ndĩrarekondera nyĩmbo handũ no harĩa 44 Business Center kuma mũthenya wa rũciũ o nginya Saturday, na ningĩ Sunday tũrĩ o haha thaa 7 nginya thaa 9. Ũguo ũmarekondagĩra nyĩmbo na ũkamaruta. Na ngamaruta nginya gũthaka keyboard, nginya gũ-produce nyĩmbo. Nĩ mendaga kũmenya kũrĩa mangĩnyita amwe, tondũ amwe ao nĩ mateire namba. Nĩ ngũmaririkania, no matiga reke ndĩmaririkanie. Maririkanie. Nĩ 0728 103 947, 0728 103 947. Ndũgate. Wow. Ĩyo nĩ ya namba ya Mwangi wa.